Umuthi tukumulika mathogora ma irio nyumu thoko-inĩ ya Jamhuri Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na thoko ya Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado. Thika mboco muthemba wa irimũ ikũnia rĩa kilo 90 cirendio ciringi 7,000, njũgũ karanga ikũnia rĩa kilo 90 cikendio ciringi 6,500, njahi ikũnia rĩa kilo 90 cirendio ciringi 7,000, mboco muthemba wa yellow beans ikũnia rĩa kilo 90 cikendio ciringi 10,500, mũcere wa pishori kilo irendio ciringi 160, ndengũ ya makueni ikũnia rĩa kilo 90 cikendio ciringi 10,000, ndengũ muthemba wa nylon ikũnia rĩa kilo 90 cikendio ciringi 9,500, naguo mũhĩa ikũnia rĩa kilo 90 ukendio ciringi 4,800. Thoko-inĩ ya Embulbul mboco kilo ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco muthemba wa rose coco cikendio ciringi 200, ndengũ ya green kilo ĩmwe rendio ciringi 200, ndengũ special kilo ĩmwe kendio ciringi 180, kamande kilo ĩmwe gakendio ciringi 340, nacio njahi kilo ĩmwe cikendio ciringi 200. Na ũguo nĩguo mathogora ma irio nyũmũ maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.